Taũka Shilo yaku, taũka Shilo yaku, na ũtaũke mũndũ ũgwĩtwo Eli waku. Ehe, na wataũka Eli waku rĩ, tondũ ũririkane ũyũ nĩ Eli kana ũhikĩtie atumia aya erĩ, no thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa mauma mathiĩ kũrĩa Rama gĩtagwo Shilo, nĩ kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Eli, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ona gũtuĩka hihi ta rĩngĩ nĩ aroraga Hana akarigwo nĩkĩ ahoire ũguo, tondũ rĩmwe hihi ta rĩngĩ akĩroraga Eli kana akona nĩ mũtongu, nĩ arutĩirwo magongona nginya akarigagwo rĩu Hana na nĩko gacungwa rĩ, na nĩko kairĩtu ga kerĩ rĩ, nĩko kabebi ĩ, nĩkĩ kĩrakarĩria? Na hihi ta rĩngĩ no gaikare thĩ na kanyue na mũndũ ũgwĩtwo Eli kana ndakorwo na thĩna. No Eli ona thengia hihi ta rĩngĩ tũtionagio kũndũ ateithirie Hana mũno atĩ kĩ, nĩ amũteithirie gũ push tondũ hĩndĩ ciothe Hana atwaraga magongona nĩ hakoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Eli wa kwamũkĩra. Koguo nĩ ũndũ ũmwe na kũmenya Shilo yaku na kũmenya mũnabii waku wa kwamũkĩra magongona maku. Nĩ ũndũ ũmwe kwĩrĩrwo Samueli na nĩ ũndũ ũmwe kũnengererio Samueli.